At the same time, I see clearly that a lot of what passes for fact are actually falsehood, and that most opposition is based on inaccurate representations and sometimes outright disinformation. Mĩario ĩno ya President William Ruto mũthenya wa ira ĩrĩa ĩronekanire kwerekerio kũrĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩyo ĩrarakĩte atongoria arĩa makoretwo makĩng'ethera thirikari na rĩu nĩ mokĩrĩire Ruto makiuga atĩ we nĩwe ũtaraheana ũhoro wa ma kũrĩ mũingĩ. We do not necessarily argue, but we want the facts on the table. Mheshimiwa Rais alisema anataka watu wataangalia facts, na hizo ndizo nataka facts. He chose his own set of facts. And for Kenyans who live in this republic, he sounded delusional yesterday. Sababu when we talk about facts, these are the facts. Ya kwamba this government of bottom up, everything has gone up. Makĩaria igongona-inĩ rĩa atongoria a makanitha gũkũ Nairobi, atongoria aya maugĩte mũng'ethanĩro ũrĩ na kĩhoto gĩa gĩgatiba gũkorwo makĩigĩrĩra thirikari kabirũ-inĩ, ũndũ ũrĩa Ruto arageria kũnina hinya. Twaenda kupambana na Goliathi wa uongo. Twaenda kupambana na Goliathi wa ukabila. Sisi tutakaa na raia, hatuwezi toka kwa raia twende pahali pengine popote. Ihinda-inĩ oro rĩu atongoria aya nĩ morĩtie kanitha wĩhande ũrĩ ta mũgambo wa kanitha na ndũgetĩkĩre kũgayũkanio nĩ thirikari. Mĩario ĩno ĩgĩũka rĩrĩ President Ruto agũcemanĩtie na gĩkundi kĩa ahunjia ũmũthĩ, na ona thikũ 2 thiru President no acemanĩtie na ahunjia angĩ, ũndũ ũrĩa ũronekana ta arageria kũrĩmĩra ndũgũ yake na kanitha thutha wayo kũgagaya matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. They are also targeting the church. Watakuwa wanawaita kwa vikundi kule State House, watakuwa wanajaribu kuwagawanya. Leo tuomba kanisa stand united. Hii mambo ya kuitwa State House ni mbinu mpya, mtabebwa tena na mtaenda tukiwaangalia. Tunawaomba tafadhali, msifanye lingine kama hilo. So we have now time to come and say wale wanabii wa uongo wamejulikana. So we have to stand and say no. And the church to stand with the people. Mwena wa mũng'ethanĩro ugĩte nĩ ũkũheana mwerekero ũrĩa makũrũmĩrĩra gũkinyĩria kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũkĩte. Mĩbango arĩ nĩ ya kũmba ngwatanĩro ĩgũkorwo na hinya mũnene wa kũng'ethanĩra na Ruto, gũkũ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni agĩteanĩria riboti cia atĩ President wa tene Uhuru Kenyatta nĩ ararutithania wĩra na thirikari thutha wa mũcemanio ũrĩa merĩgĩte kũgĩa na President Ruto. Wamejaribu kutugawanya, wameita wengine kujiunga kwa hiyo serikali, broad based government. We are told they want to broaden the broad based government. Msiwe na wasiwasi ati tutaitiwa viti ati tuende. Sisi we are very very clear on the way forward na tutasimama na mwananchi. Kama wengine wote wakisalimu amri, mimi na wenzangu hatutaenda route hiyo. Everybody wants to mention Muhoho Kenyatta na kumweka kwa cabinet. If he ever wanted to be in cabinet, angeingia kitambo. Uhuru Muigai Kenyatta wonders against Ruto. He is not the one to go and join Ruto. President ningĩ nĩ okĩrĩirwo nĩ ũndũ wa kũhũthĩra mĩario mĩrũrũ kũrĩ Akenya. Atongoria aya makiuga atĩ Akenya marĩ na kĩhoto gĩa kũũria thirikari rĩrĩa magĩa na nganja nayo. Anaanza kushambulia upinzani, akaanza kuwaita majina ya kwamba ni mapepo. Yaani anaita watu majina mabaya, wajinga. Sasa kiongozi wa nchi akiita watu wajinga, hiyo pana sawa. Hata mwenye kanisa sasa mmepatwa na mapepo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.